2, 1, pesa mfukoni. Kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 6,000 kuma kaunti cia Nyandarua, Nyĩrĩ, Murang'a na Kĩrĩnyaga mekũgomanĩte. Mũtongoria wa bũrũri akĩrugũria mũbango wa kũmahũra njeki rungu rwa mũbango wa Nyota. Leo tuko hapa tuangaliane macho kwa macho, na tunataka mkitoka hapa, mimi nitajua ya kwamba kuna vijana wa kutoka Nyeri, wa kutoka Nyandarua, wa kutoka Kirinyaga, wa kutoka Murang'a wamerudi nyumbani na pesa yao. Maihũrĩtwo nĩ gĩkeno magĩtarĩria ũrĩa mekũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Rĩkia gwĩkĩrĩrwo mbeca citũ thimũ-inĩ, rĩu ũndũ ũrĩa twĩbangĩte nĩ kwambia biacara. Ndonire project ya kwendia ngũkũ X-ray, ngũkũ irĩkĩtie kũrekia, ndagũra ngũgũra ngĩendagia. So Icio 22 kũringana na ũrĩa ndĩcibangĩire rĩ, niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria project ya rabbit keeping tondũ ndĩna customers aingĩ hau haitũ. Yeah. Na ndĩra receive 22,000 from Nyota na ndĩrenda kuongerera stock yakwa ya kũrĩithia mbũri na tũcui. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrongoreirie kũguna mbeũ njĩthĩ 70 kuma wadi ciothe gũkũ bũrũri-inĩ gĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa matahotire kwamũkĩra mathomo ma ngathĩ ya igũrũ ĩndĩ mena cioneki cia kĩbiacara. Thengia ya mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩtũngio ũregani kuma kũrĩ atongoria mũng'ethanĩro arĩa magunĩkĩte nĩ maũtũgĩrĩtie gũkũ magĩkũmithia mĩario o yothe ya kũũmenereria. Ici mbeca nĩ nyingĩ mũno tondu ndiri ndona mundu wa kumba mbia icu i cash rita rimwe ibure nyonete no ngandutĩrĩte wĩra ngathithina mũno nĩtwaigua twakena mũno nĩ cia bure nĩ mbeca wĩkarĩte ndĩ wetererete from nowhere na nĩ cia randi thimũ-inĩ itũ acio marauga nĩ cia nĩ cia nĩ mbeca nini mũno niĩ ndĩrona ikĩhingũra mĩrango yakwa 2026. Ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ makĩamũkĩra makĩria ma mirioni 173.2. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ Jacobs Fikirini akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũnyita itemi nene harĩ ũkũria wa bũrũri. Na niombe vijana wenzangu, katiba ya Kenya ni nzuri sana na article 55 inazungumzia haki zetu kama vijana, vile tunafaa kupangwa, kushikiliwa na kusonga mbele. Lakini pia hiyo katiba iko na haki na jukumu. Haki ni serikali ikuletee maneno kama haya, lakini ni jukumu yako pia ujitokeze, ushikilie hii opportunity, ujiendeleze. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.